Dawa hepera kweroshinde Gotana dereruka Onakana waine Dumetana igera Hede yone guhota mwe Koraga nyitanete Keune kyogeda Kya 11 dawa 11 dawa 11 dawa Kameria kyangai Dele bendawa Nebo koradima Dele bendawa Nebo madia waku Ile bendawa Gainero kareke Gainere na hinya Wako higorahana Ona komo hebwana Arekiane muni Nane wapeni nerute Nawe diwaga yohinge One na okorosyo Akemo esa Kainere na hinya Wako igorahana Ona komo hebwana Arekiane muni Nane wapeni nerute Nawe diwaga yohinge One na okorosyo Akemo esa mweli Ile fentawa Kemeria kagai Dele bentawa Gainero kareke Ile bentawa Negwongo dia waku Ile bentawa Gainero kareke Gaidari ganeyo Nandawa tiganeye Agire teogwo Shanori viedo shaku Rene maigane wadira Nawotire mwehoko Tondo newe gai Kahingoria penjege Gaidari ganeyo Nandago ganeye Akire teogwo Shanori viedo shaku Rene maigane wadira Nawotire mwehoko Tondo newe gai Kahingoria penjege Ile fentawa Kemeria kyagai Ile dawa Gai miera karege Ile dawa Negwamo dia waku Ile dawa Gai miera karege Moro moare do kamake Nando akwe goro Ne madera gerera No kinyore matoria Gerera nege otuko Rosine oga kyoge Ile dawa Na moha kanga yoke Moro moare do kamake Onando akwe goro Ne madera gerera No kinyore matoria Gerera nege otuko Rosine oga kyoge Ile dawa Na moha kanga Ile dawa Kemeria kyagai Ile dawa Gai miera karege Ile dawa Negwongo dia waku Ile dawa Gai miera karege. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Ugokira ucio murigainie mugeithie. Jehovah, kihati wa mothe, unene waku, ne wako gegania, rorere ciothe, ne koina magerera, nayo ngoro Goteare we mutheru Nenda
ndakwambararia we wambararetia igoro muno ndakwambararia ndakuinamerera we mutheru nendagotea we wambararetia igoro muno ndakuinamerera we mutheru ndakwenyeria we wambararetia igoro muno ndakuinamerera we mutheru nendagotea we wambararetia igoro muno ndakuinamerera we mutheru. Thank you, Jesus. We give God the glory, Lord, for you are worthy. Thank you, Jesus, for you are glorious, Lord. Thank you, King of glory. We give you the glory, Father. We thank you, Jehovah, Father. Even for the gift of life that you have given us. Thank you, Jesus. We honor you, Lord Jesus. We honor you, our Father. We bless your holy name, beautiful God. We lift you, Jesus. Thank you, Jesus. We worship you. And we decree and declare there is none like you, Jesus. Kugana maweko maku nyanerere nchuga ole mwega gotire kayo ketawe nyukumario igoro nane wendo waku nero maketi okageria ngoro yako na nikyo nigukuinira tigatiga kugaore mwega tigatiga kuore gai mara mothe utekeire papa nikaiga ndirora tigatiga kugaore mwega tigatiga kuore gai mara mothe utekeire papa nikaiga ndirora otutete kunene ukatoya igorore amadena na yuhukanie ciothe ciothe wikiga magorore keruruine giaku nionagire ciiko ciao tigatiga kugaore mwega tigatiga kugaore gai mara mothe utekeire papa nikaiga ndirona tigatiga kugaore mwega
tiga kuga kayote kuga kayo mogereru nekoraya makona neotorutete. Thank you, Jesus. Namare mwana wekirete nerebere setere mazoya. Ningenda woikanya gakothie mbere ya Ngai no mucokerie ngatho nĩ mamarĩa gwĩkĩire nĩ maingĩ manene. Feel in your heart that you have a word to thank our Jesus. Ogima wa mwere nĩ kĩrathimo, gũkoma nĩ kawaida no gũkĩra nĩ kĩama. Take this moment and thank our Jesus. Nĩ makoretwo arĩ Ngai ũrĩ wa mwena witũ na tiga arĩ hamwe na ithuĩ. Thũ citũ nĩ ingĩrakenereire mũthiro witũ no nĩ gũtwarĩra atwarĩire mena mbere ya thũ itũ. Igua thĩinĩ waku nĩ ũrera Ngai nĩ wega, Ngai nĩ twagũtĩa, Ngai nĩ twakwambararia ona nĩ ũndũ wa kanitha na kĩgongona. Nĩ twagũtĩa Ngai witũ, nĩ twagũtĩa Ngai witũ, nĩ twacokia ngatho kuma ngoro citũ thĩinĩ tũgĩkwĩra nĩ wega Mwathani, tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire, tũkiuga nĩ wega Baba, nĩ gũtikinyithania mweri wa 11 nĩ gũtũhe kiumia kĩngĩ tũrĩ na ũgima wa mwĩrĩ. We honor you, our Jesus, and we worship you. Oh, Father, thank you. Father, thank you. Father, thank you. Father, thank you. Oh, can someone celebrate our Jesus? Orera Ngai witũ rũhĩ rwega nĩ ũndũ wa mawĩko mega na manene atekĩire. Mpigie Bwana makofi mazuri, shangwe na vigelegele. Kisha tena hũgũkĩra ũcio mũrigainie muhe high five, mwĩre karibu katika nyumba la Bwana. Hallelujah. Geithia ũcio mũrigainie and hug the huggable. Angĩkorwo no ũhote kũmũhagi, mũhagi, mwĩre wĩ smart sana na karibu katika ibada ya Bwana. Hallelujah. Situshangilie Bwana na tumpigie makofi mazuri. Mwene hinya nĩngũkũinĩra na ngoro mwena meciria nĩngwambararia rĩĩtwa rĩaku tondũ nĩ rĩĩtwa rĩna na niĩ njoera marĩa ngwĩtĩirie.
Pigia Bwana makofi ya juu. Pigia Bwana makofi ya juu kila mtu. Haya. Twende hivi. Haya. Tutaragia na moto. Weka kwa kichwa, weka kwa mabega, weka kwa kiuno. Zunguka, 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 zunguka. Mikono. Weka kwa kichwa, weka kwa mabega, weka kwa kiuno. Zunguka, zunguka. Tembelea. Ya. Claim your blessing. Yeah, do it.
Ogeni ithuothe tagaithia mundu uria mwi hakuhi nake umwire karibu nyumba-ini ya baba, karibu nyumba-ini ya Ngai, karibu nyumba-ini ya Ngai. Ni wega muno gukorwo twi haha ni twi ni kiama tiguo, na kwoguo ihinda riri ni tukuhinguria mabuku maitu thara karatathi namba 6 na nigetha twanjiririe. Mwathani aroikara na inywe na ikare nawe. Andu a Ngai tunganite haha umuthi tucokaniriirio ni roho wake tukiririria kuigwa kiugo giake na tugoce ritwa ritheru ria Mwathani, tugayane uhoro wa wega wake munene na tuhoe ni undu wa mabataro maitu na mathi yothe. Ningiri tukite tucanjamuke thiini wa wendo wake na tucoke tutumwo na thayo wake. Turi agai au tonga wa ithe witu, turi agai hamwe na murio ni undu wa kweruhio thiini wa roho ni tutwikite umwe. Karatathi namba 4 atiriri we mundu uyu githe Jehova ndakuonetie maundu maria mega naguo ndu uria agwathaga wikeri ni uriku tiga o wikage maundu maria magiriire na ningi ati wendage uhoro wa kuiguanira tha ona uthiage na mithiere ya kwinyihiria Ngai wigwatanitie nake. Karatathi namba 7 tungiuga tutire na mehia ni tukwihenia na uhoro wa manduri thiini witu no tungiumbura mehia maitu tuherete nama na tumwihokete. Ngai ni mwihokeku na ni muthingu na ni aguturekera mehia maitu. Ni undu ucio reke itumburire Ngai mehia macio maitu twinyihitie. Ithe witu wa tene na tene, o we Ngai wa aciari aitu a tene, indo ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no mũrũguo Jesu Kristo nĩ atũhotithagia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatũtarĩre mehia macio maitũ, twĩyũrie gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Mwathani mũigua tha twahoya ũtũkirĩre mehia na ũtũiyũrie thayũ waku nĩguo tũhote gũgũtungata wega tũtarĩ na mehia matuohete ngoro nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku marĩtũra mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani, rĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa ũtwerũhagĩria na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Nĩngũingĩra ingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩre ndĩ na ũgooci kiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova njenjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie njenjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie njenjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩngũingĩra ingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩre ndĩ na ũgooci kiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova njenjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie njenjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie njenjamũke tondũ nĩangenetie. Tuikare thĩ tuigue ithomo. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Ithomo ritũ rĩkuma ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 29 kuuma kamũhari ka mbere nginya 9. Gũcokerithia Maathani
29 kuma kamuhari ka mbere nginya kenda. Deuteronomy 29 from verse 1 to 9 na nĩ ngũthoma. Ciugo icio nĩcio cia kĩrĩkanĩro kĩrĩa Jehova athire Musa marĩkanĩire na ciana cia Isiraeli marĩ bũrũri wa Moabu, cia kuonganĩrĩrio na kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩngĩ arĩkanĩire nao kũrĩa Herobu. Nake Musa agĩgĩta Aisiraeli othe akĩmera atĩrĩ, nĩmuonete maũndũ mothe marĩa Jehova ekire Firaũni, ona ndungata ciake ciothe, ona bũrũri wake wothe, o kũu bũrũri wa Misiri, mũkĩmeonera na maitho manyu, ona magerio manene marĩa mweoneire na maitho manyu, ona ciama, ona maũndũ manene ma kũgegania. No rĩrĩ, ona ũmũthĩ Jehova ndarĩ amũhe ngoro ĩkũmenya maũndũ na maitho ma kuona na matũ ma kũigua. Na niĩ ndũire ndĩmũtongoragia mĩaka 40 werũ-inĩ, nacio nguo cianyu itigana kũmũtuĩkĩra mwĩrĩ, kana iratũ cianyu ikĩmũtuĩkĩra magũrũ, mũtigana kũrĩa irio iria cia ndũire, kana mũkĩnyua ndibei, kana kĩndũ kĩrũrũ kĩa gũtũma mũndũ arĩo, nĩgetha mũmenye atĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Na hĩndĩ ĩrĩa mwakinyire kũndũ gũkũ, Sihoni mũthamaki wa Heshiboni, ona Ugu mũthamaki wa Bashani, makiuma nĩguo moke tũhũrane mbara nao, na tũkĩmatoria, tũkĩmatunya bũrũri wao, na ithuĩ tũgĩkĩũheana ituĩke igai rĩa Arebenu na Agadi, ona nuthu ya mũhĩrĩga wa Amanase. Tondũ ũcio maũndũ ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ marĩ mũhetwo ũhoro wamo. Mamenyagĩrĩrei na mũmekage nĩgetha mũgĩe na ũũgĩ wa gwĩkaga maũndũ manyu mothe wega. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Rekei tũrũgame tũnyitanĩre na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu gũcirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ ndĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, Aikare na ngoro yaku. Rekei tũhoe o ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ atũrutire. Rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke. O ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia. Ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Page 30, article 21. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoragia president witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhooto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma-ta ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũgaciarage maciaro ma Roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Tũigue ihoya rĩa mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ mbere ya hĩndĩ ya gũka. Mũthenya wa kiumia wa kerĩ mbere ya hĩndĩ ya gũka
karatathi namba 487. Reke tuhoe. Ithe witũ wa igũrũ, mũrũguo mũhonokia witũ Jesu, okire kũmunya wĩra wothe wa shaitani gũkũ thĩ. Tũhotithie na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru kũruta wĩra hamwe na mũhonokia witũ, tũmenye maũndũ mothe ma wagi wa kĩhoto, tũmunye maũndũ mothe ma wagi wa kĩhoto na ungumania thĩinĩ wa bũrũri, na tũciare matunda ma ũthingu nĩguo Kristo anenehe thĩinĩ wa mĩthiĩre itũ na mĩarĩrie itũ, nĩ ũndũ wa ũgoci wa mũhonokia witũ Jesu ũrĩa mũthingu. Amen. Amen. Article 23, tunyitanire hamwe tuhoe Ngai na nigetha tuhe thayo. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa muthamaki wa thayo, tugicoka na tukihurũka nĩ ũtũhonothagia rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore na ũtwaũre marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩthiĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Article 24, tuhoe Ngai atũhe wega wake. Ngai mwene hinya wothe nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twahoya o taguo ũtũmenyerere mũthenya ũyũ wothe, tũma tũthiage na njĩra cia ũtheri, mĩthiĩre itũ ĩkiumbũraga ũhoro waku, na tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa andũ othe, tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ mageragere harĩa ha mũrũguo Jesu magereire, na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu mwathani witũ. Amen. Tũthiĩ Article 21, ihoya rĩa mũthure Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nĩ twakinya mũico gĩcunjĩ gitũ kĩa mbere gĩa gũcũkũra kwa rũcinĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũria kwaya na nĩgetha ma present rwĩmbo rwao. Hitha mathagu-inĩ maku Ngai, hitha harĩa twĩtangĩnyona, hitha mathagu-inĩ maku Ngai, hitha harĩa twĩtangĩnyona. Ngai ndũkareke thũ cikenerere, ndagũthaitha ngitĩra kuma kũrĩ cio, hitha mathagu-inĩ maku Ngai, hitha harĩa twĩtangĩnyona, hitha mathagu-inĩ maku Ngai, hitha harĩa twĩtangĩnyona. Ngĩkũũria kwĩra ma
Thank you muno kwaya. Tumahurira iruhi rwega. Nayo gathangari nĩ ihinda rĩanyu. Nĩndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu. Kuhonokania nĩ gwaku we Mwathani, na weriragĩria mũndũ wothe akũmenye, agũtaũkwo na menye mĩthiĩre yaku, na ũnene waku na hinya waku Ngai. Nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani, rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani, rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku. Itagere na roho waku mũtheru, ndingĩhota gũkũmenya Mwathi wakwa. Ndeithia kwĩnyihia na gũtũũra ndĩ mũthingu, nĩguo roho waku atũũre thĩinĩ wakwa. Nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani, rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani, rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Ndaya kwaga gwĩtigĩra maũndũ mothe, no gwĩtigĩre Mwathani we Mũyũmbi. Ũndeithie nyũmĩrĩrie kinya mũthia, mũtũũrĩre ũyũ nĩguo ndikanaconoke. Nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani, rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani, rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Tũhũrĩre iruhi rwega nĩtwageria. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũria kwaya tũhe rwĩmbo rwa kũrehe tithe. Rũciinĩ tũhande mbeũ cia wendani, na mĩaraho na hwaĩ-inĩ narĩo. Jesũ nĩetereire rĩrĩa tũkagetha, tũkamũrehera magetha maitũ. Twarehe maja, twarehe maja, tũgakena mũno twamũrehere. Twarehe maja, twarehe maja,
twakena muno tumurere tuhanderio waine ona shiruruine ona kore matu kana kweho twarekia kugetha na wira wathira tukamurere magetha maitu twarehe maja tugakena muno tumurere twarehe maja tugakena muno tumurere. Reke tuhoe. Awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twakumia rĩtwa rĩaku twakwĩnyihiria na twakwambararia rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku ciaturia maru haha altar-inĩ magĩtanya kũrathimwo nĩwe Ngai na magĩcokia ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maingĩ mega wĩkĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Ngai. Nĩ twagũkumia na twakwambararia ithenya-inĩ rĩao Ngai na hamwe nao na nĩgetha Jehova Ngai tũkwĩre wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtana, wĩ Ngai wendete andũ ake no meciragia meciria mega na mathayũ. Jehova Ngai kĩmarore na ritho rĩaku rĩa tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ maũndũ marĩa mothe marehete mbere yaku Ngai kĩgongona-inĩ gĩaku retĩkĩra gũcemania nao na retĩkĩra kũmahingĩria na we Jehova Ngai wonaga hitho-inĩ ũmone na ũmeke wega makĩria. Jehova Ngai ũmarathime nĩ tondũ wa gĩko gĩkĩmeka rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũcokia gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Nĩ thank you mũthamaki nĩ tondũ wa family ciao twacineana moko-inĩ maku. Nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩra marĩa marutaga na nĩgetha makona kĩndũ gĩa gwĩteithio mũthenya. Jehova Ngai ũromeka wega, Jehova Ngai ũromararamĩria mĩhaka, Jehova Ngai ũromahitha no hithe mbeca ciao Ngai citikae kũnyarĩrwo. Nĩ thank you Ngai wakwa nĩ tondũ nĩ ũkũmehereria mĩrimũ, nĩ ũkũmehereria maũndũ marĩa mothe Jehova Ngai manyariraga andũ aku makaremwo kwenjoy mbeca iria mahete. Na nĩ tondũ wa gĩko gĩkĩ Ngai ũrathime family ciao ũmeke wega na ũkĩmarathima na ithuĩ tũmarigicĩirio tũririkane nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ thank you Ngai nĩ twagũkumia na twagũtĩĩa na twahoya Jehova Ngai atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũtũre ũrĩ kĩririkano thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao nĩ tondũ ũrĩa ũkũmeka, nĩ tondũ ũrĩa ũkũmarathima, nĩ tondũ ũrĩa ũkũmehereria mĩrimũ, nĩ tondũ ũrĩa ũkũmahe thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ yao na maũndũ mangĩ maingĩ Ngai ũkwenda kũmeka. Nĩ thank you Ngai nĩ twagũkumia na twagũtĩĩa. Rĩrĩ nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Andũ arĩa mena birthdays kana anniversary kana ngatho o yothe nĩ ihinda rĩega. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Melanie. Happy birthday to you. Happy anniversary to you. Happy anniversary to you. Happy anniversary, doggy. Happy anniversary to you. Happy birthday, Jennifer. Happy birthday, Jennifer. Happy birthday, happy Jennifer. Happy birthday to you. O rĩngĩ mwathani nĩ twoka mbere yaku gũgũcokeria ngatho. O we tũĩ wĩ mwathani mwega wĩkaga andũ aku maũndũ mega na ũkamabangira maũndũ mega. Nĩ kanya kangĩ ndungata ciaku ciona nĩ wega gũka mbere yaku na moya
guka nyumba-ini yaku gugucokeria ngatho ni undu wa maundu mega uhotete kumekira kumakinyukithia nginya mwaka ungi ukamarathima na irathimo nyingi ni mona ni wega Jehova moke nyumba-ini yaku na gukwira ni wega ni tui kuri aria mahonirio murimu wa ukoma na Jehova ti othe gucokeria ngatho no aya marugama otocio mwe wa gukwira ni wega ni undu wa gutuhonia na gutwika maundu mega uthi na mbere na kumarathima Jehova ni undu wa gukumenya na kuoya kanya kau ka witikio kio okori we Jehova ukoro we mukinderu wa gukumenya na kwenda gutwarana na hindi ciothe riria maguturania nao ni tuuga ni wega Jehova umaririkana ringi na ringi no marigishirie na thakame yaku ya gaturume thakame yo ihinya na thakame ho ire ohotani nigetha Jehova riria wamane wira nigetha mahote gugukumia na gukugosha na kuga niwe wagiriire na twahoya mau mothe ni undu wa Jesu Kristo athani witu amen. Happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy anniversary to you, happy anniversary dear donkeys. Ihinda riri ni ngwita Maina ni twe Sunday ni twari na uhoro wa All Zones Day na koguo Maina ni ngumwita ni undu wa hihi mundu tahotete guka Sunday. Muriega kanitha gathiri kuruga mahana athuri ake itwambe tuine na athuri tondu wa kinjita niguo andu makorwo mehariria aria matari kuo Sunday ni tondu wa annex ni twoka kurikiriria matura maitu wira andu meharirie athuri ukai tukuina rwimbo Athuri ukirai mugwitwo ni Jesu woe matimona motegwo ya wanyu ongere wake woya iye na osamba mutware twandete Number 30. Igari ya tene. 30. Igari ya tene ma. Dede higa hariwe. Kwa wazee
Ici ndaneo ndamba kuneo haha ni cia muthuri witagwo Maina, ni ithe wa Dani uri uhuraga drum set na ni 5,000. Ucio ngwiciria no agathangari njetereire andu aria matari kuo tutikumwitara matura tondu mutiri aingi ni nju mutiri aingi no mugiuke. Mama Owen pay bill 5,000, thank you so much. Wabui 1,000, thank you so much. Aroriye Bwana Shage 1,000, thank you so much. Okay, familia wa Lungu. Okay. Okay. Sawa. Aya. Thank you so much. Ici nĩ ciahingia nĩ 12,500 murango wa mbere ya Wathungu nĩ tondũ wa kũririkana baba wao na mamu wao na nĩ acio othe brother cia Charo ciana ciao a Kanono othe. Ici nĩ 12,500. Thank you so much. 1,000 Wairigo, thank you so much. Bwana Dan 1,000, thank you so much. Thank you so much ma'am 1,000. Bogu 1,000, thank you so much. Msanangu 1,000, thank you so much. Mama Waheho, thank you 1,000. Tabitha 1,000, thank you so much. Thank you. Ici twaheo ni family of the late Mr. and Mrs. Edward Kamau, fafa wao ni fafa na mamu wao 25,000. Charity Waihubu 3,000 na Margaret Thairo 2,000. Thank you so much. Sigoka 30 cia jathaini. Thank you so much. Donald Tomathira gucia gukinyia hau. Thank you so much. Na ntura kena muno turi athuri a kanitha ni uri mutunyitiriire mwaka uyu na mukanyitirira mwaka wanyu annex uria mitwarithitie na twina kioneki na mwihoko na nituguteithio ni Ngai ati gikinya February 20th nyumba ĩyo nĩ ĩkahingũrwo nĩ bishop na nĩtũga celebrate tondũ wa magĩko marĩa Ngai atwĩkĩire. Thank you so much. Ihinda rĩrĩ no tũigue notices. Mwathani agocwo kanitha muriega na niĩ ndĩ mwega nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ recognize presence ya mugeni wothe ũrĩa ũngĩkorwo atũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo ndũthomaga na ithuĩ ĩtĩkĩra kũrũgama tũkũnyitie ũgeni ũrĩa tũmenyerete. Kuonania sorry tuna mũhunjia pole. Karibu, simama kwaya. Twamunyita ũgeni gũkũ gwitũ mwĩ muto Tũkene hamwe ithuothe na tũrathimo mwĩigue mwĩkwanyu mwĩke ũrĩa mũkwenda na mũgĩthiĩ mũthiĩ na ngeithi citũ Jesũ ũrogocwo ũrokumio nĩgũtũrehera geni kanitha witũ ũrogocwo ũrokumio nĩgũtũrehera geni kanitha witũ. Thank you. Nĩtwakena nĩ inyuĩ gũka na mwĩ karibu mũthenya ũngĩ mwathiĩ mũgeithanie kũrĩa mũthomaga. Nĩmo maũndũ marĩa twĩ namo ma mũthenya ma wiki ĩno tũrorete. Services 1 hour with God nĩgakorwo kuo Tuesday thaa 1 nginya thaa 2. Senior citizen magathoma Wednesday gũkũ kanitha-inĩ thaa 3 cia rũcinĩ Wednesday. Magathoma Wednesday thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ kanitha-inĩ. Mothers Union tugathoma kũrĩa Mother Church Kabete Wednesday thaa 3:30 cia rũcinĩ na Chair Lady nĩ aratũria tũtithie hanini thutha wa service. Thank you. Kama fellowship no Wednesday thaa 11 cia hwainĩ na chair wanyu ni aroria mutithie hanini thutha wa service. Nitukorwo na Bible study every Friday thaa 11 nginya thinashara.
Gituamba tugathoma kwa Alice Waweru muthenya wa Sunday fellowship itu kwambĩrĩria thaa 9. Alice aikaraga kwa Mugai wa Kihuria. Koguo ithuothe Gituamba nĩ tũnyitĩtwo ũgeni. Mutungati nĩ araturirikania atĩ nĩ tugakorwo na family Sunday muthenya wa mweri 7 wa December. Koguo ithuothe nĩ tũroria tũthiĩ na mbere kwĩharĩrĩria muthenya ũcio na makĩria tu invite families citũ nigetha tugathoma twĩ hamwe. Gacoka gatwĩra nĩ gwakorwo na Holy Communion ya mĩciĩ arĩa marĩagĩra gĩathĩ mĩciĩ nĩ gakorwo ihana ta ũũ: Tuesday Gathangari na Njatha-inĩ, naguo Wednesday nĩ Gituamba na Rũriĩ. Nĩ tũramenyithio kana tukaririkanio nĩ Kayo Chair nĩ matwĩtĩire Youth Sunday ĩrĩa gakorwo kuo 23rd November, ni Sunday no turorete thĩinĩ wa services ciothe. Nĩ maratanya kũngania mbeca nĩ tondũ wa kũrĩkia rooftop ĩrĩa mahetwo nĩ mũtungatĩri. Koguo ithuĩ tũthiĩ na mbere tũkĩharagĩria gũkamateithĩrĩria. Magacoka makoiga atĩ nĩ maratũririkania kana nĩ maracokia ngatho nĩ tondũ ũrĩa maranyitĩrĩirwo muthenya wa ira, marahota gũthiĩ retreat Dunda, iretwo camp Dunda kũrĩa Embu. Ngai wa muoyo amũrathime. Makoiga matinathiĩ Elementaita nĩ tondũ wa security, nĩ tondũ nĩ kurĩte na koguo matingĩrahotire gũthiĩ kũu. Otherwise nĩ maracokia ngatho nĩ tondũ ũguo mũramanyitĩrĩire. Harĩ na ngatho ithuĩ family ya Joseph Kamau Ngarama kana Ikumu nĩ tũramũcokeria ngatho, nĩ mahoya uteithio na ũnyitanĩri wanyu hĩndĩ ya ndwari, macakaya na mathiko ma Cecilia Waithĩra. Mwathani witũ amũrathime. Nĩ niĩ wanyu handũ ha family ĩyo, Raphael Kiruthi. Thank you. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na njoke ndĩmũmenyithie mũtungatĩri witũ ndarĩ hamwe na ithuĩ, arathoma kũrĩa Kĩbĩcĩkũ kũrĩa athire kũheana gĩathĩ nĩ tondũ area Dean Beatrice akoretwo erũtha, koguo nĩwe kũmũnyitagĩrĩra kũu, na ndĩrehoka no tũkũrathimwo ithuothe ona ithuĩ twĩ gũkũ. Amen. God bless you. Thank you, Grace. Ihinda rĩrĩ o ta ũrĩa mũĩ, kiumia kĩa the 4th Sunday tukoragwo na mwaria igũrũ rĩa health. No tondũ Sunday o ta ũrĩa twamenyithio nĩ gũgakorwo na Youth Sunday, koguo aratuĩke gũka mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo ihinda rĩrĩ nĩ rĩega tũkũina na nĩgetha tũkaribishe mũgeni witũ na nĩgetha tũhote gũtap kĩrĩa tũreheire mũthenya wa ũmũthĩ. Tũine rwĩmbo namba 595 kwaya matũtongorie. Jesu mwendo wako. Wakwa nĩ kũgwĩtĩkia mũtĩ ũrĩa waku Jesu nĩguo ũkahonokia. Jesu nĩngwendete mũrata mũnene ma. Jesu ũhonokia rĩu nĩndakũgatha.
asubuhi. Sorry. Muriega. Kituhoe nigetha tuikare thi. Awathi-inĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtwoka mbere yaku tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũrĩa ũtũnyitanithĩtie hamwe nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩthikĩrĩria kĩrĩa ũtũigĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩhingũre matũ maitũ nĩgetha tũhote kũigua, na twaigua baba ke tũhote gũthiĩ gũteithia arĩa angĩ mangĩkorwo matarĩ na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩndũmĩre ta veco yaku nĩgetha ahote kwarĩria andũ aku na ũtũrathime ithuothe hamwe, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you. Kuongea Kikuyu ina health ikoragwo arĩ tough, koguo nĩ mũkũnjĩtĩkĩria njikare ngĩtukanagia na ndĩrahope ndigũkorwo ngĩte andũ angĩ. Okorwo ndĩraigua no tuonane kando harĩa thutha wa tent afterwards. Maũndũ marĩa ũtagũkorwo ma kũhĩtũka no ngũtarĩrie tondũ no ũkorwo no ũhote kwaria Gĩkũyũ itarĩ mbere ya andũ na nĩ mũkũnjohera. Njĩtagwo Ann Frecia Maina kana nyina wa Wambui, na Wambui e gũkũ no anjĩrire ndikagerie kũmũgweta ona ndikarore harĩa arĩ, koguo mũnjĩtĩkĩrie tu ndikamũgwete. Ũmũthĩ ndĩretĩtwo njũke njarie ũhoro wa thĩna wa gĩthũri, na Ani akĩnjĩrire nĩ ndĩrahunjia, ngĩmwĩra niĩ ndirĩ mũhunjia, ndirĩ ndahunjia, no mami akoragwo arĩ leader by the way wa ACK, so I can tap the blessing, maybe ameona upako na ipokea. So mtaniruhusu niweze kuambia nilicho nacho siku ya leo. Ndutaga wĩra na Ani haha Wakige, ndĩ ndagĩtarĩ wa gĩthũri, na thĩna ũrĩa mũnene mũno ngwenda kwambĩrĩria ũmũthĩ nĩ thĩna wa kifua kikuu. Gĩkũyũ nĩ tuberculosis. I don't think kuna jina ingine ya Kikuyu. TB. Yeah. So ũcio nĩguo ngũrongereria mũthenya wa ũmũthĩ, na hena andũ mararia hau kana ĩrĩtwa rĩa Gĩkũndiũ kana ĩrĩtwa rĩa Gĩkũyũ. Njũĩ kifua Kikuyu in Kiswahili, TB in English, because TB is the initials ya tuberculosis. So ngĩambĩrĩria nguga ngũrĩtie mũrimũ ũyũ na mũrimũ wa mangũ thĩinĩ wa Bible, na mũhunjia leader witũ nĩ augire no mũndũ ũmwe wathire gũcokia ngatho, no niĩ ngorora harĩa Jesũ nĩ etĩkĩrire kũmahonia. Korwo Jesũ arĩ mũndũ warĩ na stigma rĩ, angefanya nini? Angĩonire magĩũkore matikamũgwatie, tiguo? Noguo nĩguo ta andũ twĩkaga. Ndathiĩ nderwo ndĩna TB, ndacoka ndakwĩra ta mũrata wakwa kana mũndũ tũikaraga nawe, ũmũthĩ ndathiĩ nderwo nĩ ndagĩtarĩ ndĩna TB. Handũ ha gũ-support mũndũ ũyũ gwĩka atĩa? Ũkamweherera, ũkanjia kũmũthengia, kũmwĩra na ndũgaikare metha-inĩ hamwe na ithuĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ageni aikare na hau thĩinĩ, ũkanjia kũmũtreat ta mũtoyaine. Okorwo nĩ mũrata cukuru kana mũrata kũrĩa mũrĩ, ũgaikaraga ule ukiona yule akona TB atakuambukiza. Hiyo tunaita stigma, na stigma ndio kitu nataka kukataza siku ya leo, kwa sababu ya Christians. Tuwe ya Kristo na Yesu atueleze tuendane. Si ali summarize all the commandments too. Upende Mungu na upende mwenzako, si ndio? So let's love these people because they are human beings. No kurwararo warite. Hĩndĩ atarĩ mũrwaru thĩ ti mũrata waku. Gwacenjia atĩa hĩndĩ ĩrĩa arwara nĩguo wanja kũmũthengia? Twagĩrĩirwo nĩ kũmenda na kũmasupport. Oka kũrĩ we akĩtia fair, okara kana gwake gũtirĩ irio. Tondũ rĩmwe mũrimũ wa TB nĩ ũtũmaga mũndũ atuĩke nĩ ahinyĩrĩrĩka mũno na ndangĩhota gũthiĩ wĩra. Mũndũ ũcio gwake gũtirĩ irio, na ndagĩtarĩ aramwĩrire atĩa? No nginya arĩa atananyua ndawa ciake. No oka gwaku amwona, ũrĩa ena TB, hĩndĩ ũgũka kũgwatia ciana ciakwa. No age kũmagwatĩria mũciĩ, no ekũmagwatĩria kanitha-inĩ. Age kũmagwatĩria mũciĩ, macemanie na ciana ciaku cukuru amagwatie. Koguo ti atĩ no Ngai ũtũmenyagĩrĩra hĩndĩ ciothe. God is our protector. We no ũgerie
fanya yako, lakini at the end of the day Ngai niwe ukoragwo agitugitira kumana na mĩrimũ na maũndũ marĩa mothe mangĩtũ affect. Koguo hĩndĩ tũraria ũhoro wa TB, wĩcirie ta andũ acio. Korwo Jesu arĩ mũndũ wĩna stigma, nĩangiama fukuzi, nĩangiamiria msinikaribie mimi, sitaki kugonjeka, si ndio? Si ugonjwa ya mango ni ugonjwa ya kuguza. Na no korwo nĩmathire na makĩmũhutia, no ndamehereirie, ametĩkĩrire na akĩmahonia. So let's hold these people wenye wako wagonjwa. Magonjwa inaambukizanwa, magonjwa yote haijaambukizanwa. Wacha tushikilie wale watu ndio wajue wanapendwa. Otherwise wanakataa dawa wakati mwingine tondu matireigwa mendekete, mareigwa makimeno makinyararwo, makaigwa ri no koro kenani ndikanywe dawa ri ndimugwatie turwara ithuothe tukue. Mundu cio ndekunywa dawa na titikwenda, ni uguo ni araigwa menetwo, kaigwa ta munyarare, na nikio gukinya handu ugedi ndigucinywa. Hindi uga ndegucinywa, andu aria goragwo akigwatia ni aingi muno muno muno, na no ukorwo uri umwe wao, na no korwo ni ungiamu support ni angiahotire kumeria dawa ciake na aringi na hone. Ni sawa sawa. Kwa hinde turariria uhoro wa TB, TB ni murimu gwatanagio na riera. Wahuhia ndahuhia ko ndina TB ni ukunyitwo ni TB. Na rimwe ni tuhingicagio nege tukauga gwatanagio na gikombe, giciko, thani. Nikio ukuigwa mundu akiuga indo cia mundu wa TB cigwo haria. Macio ni maheni. TB yothe no nginya hitukire mahuri-ini maku. No nginya hitukire in the lungs, incubation period take pale, alafu yanzie kumultiply. Na yatuika ya kumultiply niguo icoka ya guspread. Tondu TB tumitaga kifua kikuu githweri. No TB gutire handu mwiri waku itanginyita. No yothe ona yanda yothe hitukagira mahuri-ini. Ikaingira mahuri-ini, ikaingira thakame-ini, ikaingira kuria kungi kwenda guthie. Okorwo ni kiongo, kuria guothe kunyita. Koguo tukeriria dalili ni ngugweta mainly iria cikoragwo cie cia githuri. No uririkane ati TB gutire handu itanginyita mwiri-ini waku tiga ndwara, magego na njuiri. Koguo no ukorwo na TB ya maitho, koguo ndukorwo ukiona, no ute maitho ni undu wa TB. No ukorwo na TB ya kiongo, koguo gatuika ni ugutukaja gu convulse kana guthie into coma, no undu wa TB. Koguo TB hinde ureciria uhoro wa TB ndugecirie no nginya ngorore, to nginya ngorore ni nigetha nduike ndina TB. Tondu hau niho andu ngi mahitagiria. Ugathie ukero wina TB no we ndurakororaga. Ukona ndagitari ai ngazi ndoi guthondeka uyu. Aranjira ati ndina TB na ni ndikorete kuma hinde aranjirie kurwara. Inawezekana kuwa ni TB kwa sababu inalingana imeshika wapi. Ni sawa sawa. So dalili ya mbere ya TB ya murimu ucio unyizaga githuri ni gukorora. Na to nginya ngorore wiki 5 kana wiki 2 kana thiku 5, ona ngikorora muthenya umwe na no hote kuruta gikorora, ndagitari ni ekera mundu tafadhali ndutura gikorora nigetha tuthime. Tondu thiku ici andu ni marethondeka, andu ni matuikite mandagitari. Tiguo twarwara hanini, wakorora hanini ugakengera chemist-ini ukagura dawa iria available. Adagitari itwa chemist na matira respect what we supposed to do. Mundu ayuka gwitia antibiotic atari na prescription ndagwo ni kwenderio. Sawa sawa. No riu thiko citurona ate twi biathara-ini. Tiguo woka wetio nerea ya goro muno, nerea ina hinya muno ni ngukweria to nie ndina bata na bia. Tiguo no ndireka ate at the end of the day. Either at the end of the day kone TB na ni urathondeka na dawa itagireire igutuika resistant. Yatuika resistant dawa iria tuhuthira kawaida citigukorwo cikiruta wira uria kwagiriire. Koguo ke twakorora utanathie kugura dawa, utananywa concoction cia ginger na whatever tunatengenezanga nyumbani, wacha hiyo kikohozi angaliwe. Twara gikorora kiu giaku thibitari githimwo, uhakikishwo TB gigutuikaga ni thina ungi wothe, tondu gukorora no ukorore ni undu wa mathina maingi. To nginya ukorore tondu wina TB. No korora korora tondu wina asthma, no korora korora tondu wina cancer, no korora korora tondu wina bronchitis, anything that affects the lungs. Ni gutuma tondu cough ikoragwo ari normal reflex. Ikoragwo ari reflex ya mwiri kugeria ku expel foreign bodies. Inhale rukungu haria no nyaje gukorora. Ndina TB. No, the only way to know TB ni guthimira gukorora kiu. Undu ngitororaga ni gukorwo mundu agite kilo. Somebody losing weight just like that. No raria no korwo ni hota kuria wega, no kilo ciaku nguo ciaku no kuneneha iraneneha. Uraikara ugicenjagia mucibi tondu ni raneneha. Sawa sawa.
koguo ĩramaanisha gũkorwo ũgĩ-lose kilo ti ũndũ nomo. Thiĩ thibitarĩ ũrorerwo. No ĩkorwo ĩ maũndũ maingĩ mũno. No TB nĩ wehonagwo. Ingĩkora ngwĩra wĩna HIV rĩ, nĩngũgũthondeka yes. No ndigakwĩra hĩndĩ ĩmwe nĩ wa tuga keyword. Ndakwĩra wĩna cancer nĩ another struggle, si ndio? No ingĩkwĩra wĩna TB, mĩeri 3 ĩthire ũkĩnyuaga ndawa ũrĩa kwagĩrĩire we nĩ wahona. Tiguo? Koguo kaba ngarora maũndũ marĩa ingĩhota kũhonia mbere gũkĩra kũrora marĩa itangĩhotana namo. Ti atĩ tũtiroraga mothe, no tũkũrora mothe tũkĩambagĩrĩria na the easiest. We say in health common things happen more commonly. How common is cancer? It's common these days, but TB is more common than cancer. Kĩndũ gĩkĩ tũroraga nĩ mũndũ ũrakorwo na fever, ũrugarĩ mwĩrĩ. Okorwo nĩ mwana hĩndĩ ciothe na fever, hĩndĩ ciothe atũraga akĩnyuaga Calpol, hĩndĩ ciothe mami nyina ndagaga gũthiĩ chemist kũgũra ndawa ya gũikũrũkia ũrugarĩ. Mwana ũcio kĩatwarwo thibitarĩ arorerwo kana no akorwo arĩ na TB. Kũthithina ũtukũ, hĩndĩ ya wĩtoro ũgakorwo ũgĩthithina, ĩramaanisha mwĩrĩ waku hena kĩndũ ũrarutĩra wĩra. It's working when you are supposed to be sleeping. So inamaanisha inaweza kuwa ni kitu kingine yote, lakini ile tunaweza tibu ni ile tuberculosis. Wacha iangaliwe kwa sababu mwili yako ukilala no ndũgagĩthiĩ wĩhumbĩre na mĩrĩngĩti 10 ũthithine ũke wĩuge wĩna TB. Ni ile time whatever you are using currently ndio unatumia bado, lakini sasa una sweat, unatoa jasho sana. Inamaanisha kuna shida. Goes jana siku sweat, bona leo nime sweat. Ni sawa. Kwĩ ciana citũ nĩ tũroraga maũndũ mangĩ tondũ maciana citũ nĩ presentaga in a way that is very atypical. Mwana no agĩkorwo agĩkorora, no mwana ndarathaka. Mwana ndarenda kũrĩa. Mwana no gũikara horereire anogete, ndarenda gwĩka anything, either agokĩra gacereirwo, ukaja kuona nginya mwana nĩ aja gũthiĩ ũru cukuru, nĩ araja gũka perform ũru. Huyo mtoto hayuko sawa. Tutigasirie tu ni wakiwa teenage tunasema ni adolescence inamsumbua. Hapana, wacha ile mtoto apelekwe hospitali aangaliwe kama inaweza kuwa ni shida. Kwa sababu mtoto anafaa kuwa anacheza, mtoto anafaa kuwa active. Sasa tusiachilie tu mtoto aendelee kudhoofika kwa sababu TB inaua. Na inaua kina nani? Inaua wale watu wanakuja hospitali wakiwa wamechelewa, na hiyo ndio shida kubwa tuko nayo. Especially athuri. Athuri nĩ mokaga thibitarĩ macairwo fio. Muthuri atagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa athenio nĩ mwĩrĩ fio, nĩ aremwo nginya nĩ gũthiĩ wĩra tondũ hĩndĩ ĩrĩa arĩ na hinya hanini nĩ arenda atĩrĩrĩ okĩra gĩathiĩ wĩra kana gathiĩ mũngetho gũthinda na andũ arĩa angĩ, siguo? No hĩndĩ ĩrĩa aremererwo fio nĩguo muona mũthuri nĩ anyitwo nĩ mũtumia akarehwo thibitarĩ. Nĩ tũkaragia gũ save na mwene masavekaga. No a number of them end up dead. Tondũ damage ĩrĩa TB ĩkoragwo ĩkosete mahũri-inĩ maku ĩkoragwo arĩ damage nene mũno. Ĩtũrĩkagia marima. Meaning kakorwo lungs ciaku ciagwo nĩ korwo cikĩhold rĩera lita 5. Marima marĩa atũrĩkia gũgũtikĩhota kũhold rĩera. Na nĩkĩo wonaga rĩmwe magaikara makĩhema difficult in breathing. Juu mwili yake hai accommodate ile hewa egono korwo ikinyita. Kwa mũndũ akaja gũturwo nĩ gĩthũri, akaja kũremwo nĩ kũhuhia tondũ mahũri make nĩ matuĩkĩte affected. O ũrĩa araikara na thĩna ũguo noguo the extent of the problem inaenda. Na the unfortunate part ni ironda icio citihonaga kabisa. Cihonaga na scars, kĩndũ gĩtagwo fibrosis. Koguo nĩ mũndũ gũthondekwo TB ahone, tũmwĩre nĩ ahona TB, no egũtũra na thĩna wa gĩthũri. Ekũgĩa gĩthĩna wĩtagwo COPD kuma hau. Tondũ mahũri make damage ĩrĩa yarĩ kuo yarĩ so much, the scarring kwa lungs iko too much. Na nĩkĩo tũrageria ku encourage kĩandũ itũ tũke thibitarĩ tene. Tũtigetereire twarwara biũ nĩguo ũrathiĩ thibitarĩ. Tondũ ũgũtũra na thĩna, ũtangĩatũra na thĩna, ũtangĩatũra naguo, korwo nĩ wa secret treatment kũrĩ tene. Nĩ sawa? Na njuge atĩ andũ aya othe twĩ haha kanitha-inĩ ũyũ, ithuĩ twĩna bacteria, tũtikuĩte TB nĩ ya andũ arĩa. TB ĩna ithuĩ, ona iwe, ona we guka. Cũcũ wĩ haha, tata, mami wĩ haha, inyuothe mwĩna bacteria ya TB mahũri-inĩ mainyu. Na ingĩ ũngĩririkana nĩ wathecetwo BCG, ĩyo yarĩ bacteria live waheirwo, no ũrĩa yarĩ live attenuated. Ni sawa? So ithuothe twĩ infected. Rĩera ritũ rĩothe haha gũtiagaga mũndũ ũmwe kana erĩ ũngĩkorwo arahuhia bacteria ya TB. Koguo nĩ tũ inhalate bacteria ĩ lungs citũ ĩkomete. Tondũ for as long as immunity yaku ĩ sawa,
ile bakteria inaweza kaa pale maisha yako yote. Kuna watu wanakaa nayo miaka yote, anapata akiwa mtoto, but anakaa ana maintain immunity yake ikiwa strong. Ule mtu atakufa na ile bakteria at whatever age, hata waipata ile ugonjwa. Because bacteria ya TB tumetaka ni opportunistic infection. Itekaga advantage hĩndĩ immunity yaku yathiĩ thĩ. Na nikio gũkorwo we ndũrĩ na TB no ũrĩa ũngĩ na TB tondũ we na immunity njega yake nĩ thũku. Ni sawa sawa. Ũgakora andũ arĩa manyuaga njohi mena thĩna ũcio mũnene mũno. Tondũ immunity yao nĩ weak. Tondũ one thing njohi nĩ thũkagia ini. Ini nĩ one of the immune system in our bodies. Na ningĩ wanyua njohi nĩ aingĩ mariganagĩrwo. Mũndũ anainĩkarania na mũndũ nyuaga njohi, especially ici cia ibango. Andũ acio matihotaga kũrĩa ũrĩa kwagĩrĩire. Tondũ ithe arageria gũsave ciringi ĩrĩa mwatigia handũ ha kũgũra irio gũthiĩ gwĩka atĩa kũnyua njohi. Ona heo irio sometimes appetite hawataki kukula cause akigunywa ile pombe sijui na kwanga imewekwa nini akahona. Koguo o ũrĩa arathiĩ akĩnyuaga ũrĩa arathiĩ akĩmĩhũthĩraga immunity yake ikaraga igĩikũrũka. Alafu ũrore kũrĩa marathiĩ kũnyua. Dirisha gũtirĩ. Lighting tuto tu vitu ni very congested. I've gone to a few kujaribu kutafuta wagonjwa. Ukakora harĩa maithia ukarigwo nginya mũndũ aingĩraga haha atĩa. Nginya mũrango no ũingĩrire na mwena. Tondũ marageria kwĩhitha nginya na borithi. Koguo mahũthĩraga nyamũ icio kũndũ gũtarĩ conducive for somebody to live. But juu wako na hii compassion, it's a compulsive disorder. It's something that is forcing them. Tutikarorage arevi tukamera ni arevi. Urevi ni mũndũ mũrwaru. Mũndũ mũrevi ni mũndũ mũrwaru. Especially mũrevi ũcio utangĩhota control. Kĩra kĩroko no nginya athiĩ akarute roko. Ũcio ni mũndũ mũrwaru. Agwo ni kwendwo kumenyererwo na angĩkorwo ni ara sick gũtwarwo rehabilitation ketumatware. Sasa tondũ inakuanga ni ugonjwa. Wacha tusiwachukie sisi ni wa kanisa, sisi hatuassociating na watu wa pombe. Sisi tumeokoka. Yesu umeokoka, lakini are you sure about your child? Mimi naweza kuwa ni mama, mtoto wangu atakunywa pombe siku moja. Do I want to my child ambiango yule ni mlevi? So penda wale walio karibu na wewe na tuwa support. Na hivyo ndivyo TB na spread kwa hiyo group. Another group that has low immunity ni wale watu wako na virusi. But to correct it is, I know kwa community tunasema kila mtu ako na TB, lazima ako na HIV. Toginya. Actually, the least number area ina HIV ina TB omothe ne the least in about 15%. Area in Kabete only 15% of our TB patient wako na shida ya TB, wako na shida ya HIV, meaning 85% of them are HIV negative. Koko tutikakolia every modo athiairwo na TB ukaja gwiciria ni HIV, toginya korwo ni HIV. Actually the least ndio wako na HIV, but kuna ile magonjwa mengine inafanya immunity yetu ishuke. Magonjwa ya kidney, magonjwa ya cancer inafanya immunity yako ishuke. Shida ya kuwa na cancer unapewa zile dawa zinaharibu immunity yako kwa sababu zinaua the cells, the normal cells plus the abnormal cells. So mũndũ ũranyua dawa cia cancer nĩ akoragwo na immunity ĩrĩ. Mũndũ ena mũrimũ wa cukari, aciarĩtwo arĩa mena thĩna wa cukari, ndũranyua dawa iria ciagĩrĩire. Koguo cukari waku ti controlled, immunity yaku ĩ thĩ. Koguo ũngĩkorwo ũgĩtegemana na mũndũ wĩna TB, chances yaku ya kũgĩa TB ni higher than mũndũ utakoragwo na thĩna wa cukari. Andũ angĩ makoragwo na risk ni arĩa maikaranagia na mũndũ wĩna TB. Family, either in the family ama in the community. Rafiki yangu ako na TB, chances yangu ya kupata TB igũrũ makĩria gũkĩra mũndũ ũtaikarĩte na mũndũ na TB. Tondũ the exposure, turoraga exposure, how often are you being exposed? How much bacteria? Because kama ni based tu anambali pale, tukipatana maybe once in a week, ananipea bacteria 2-3, si ndio? But kama ni mtu naishi na yeye, inamaanisha every other minute, akibreathe, akikohoa, akiongea, anaachilia bacteria kwa hewa. So my air is always with bacteria. Na ile bacteria ya TB, nikibreathe hapa leo na zile dirisha hazijafunguliwa, inaweza kaa hapa kwa hii hewa for 8 hours. Ikiwa alive and infectious. Sasa na that's why we are insisting open windows. In the morning atakuwa tumefungua dirisha, lakini sasa naona tumefungua. Inamaanisha even if there is 1 or 2 bacteria in this church, zikakuwa blown out by the wind, na ile jua inaweza kudestroy zile bacteria. Na that's why the same way we tell our patient, kama uko na TB, ile wakati
the weather is like this, spend your time huko nje. Ndio to avoid accumulate a lot of bacteria ndani ya nyumba. Ni sawa? Lakini sio wewe umwambie aweenda nje. Already that is stigma. Wacha yeye mwenyewe, ndio tunamfunza. Ama kama lazima umwambie, mwambie in a very polite way. Tafadhali ndio to avoid kuweka bacteria mingi kwa nyumba, wacha tuende tukakae pale. Na si atiende peke yake. Toa kiti mwende mkapige story pale. So unajua there is airflow. So chances of you being infected are even low. Na ule mgonjwa agihota kukorwa akinywa dawa la kwagirire wiki igiri, ndakoragwo ale infectious anymore. After 2 weeks the bacteria goes back to sleep. Hai multiply na huyu mtu atakakohoa mbele yako hawezi kuambukiza. Ni sawa, lakini we encourage them watumie mask. Kama anakohoa zaidi, wacha atumie mask. Ndio azuie wenzake na aweze kukaa kwa mazingira yenye haina ile bacteria, cause I can be the one who is reinfecting myself. Nakohoa na hata bacteria naenda kwa nje. Sijafungua dirisha, nikirudi kwa nyumba sinapata ile bacteria bado imeningoja. So we encourage them to spend most of their time when the weather is okay kule nje. Sasa kitu kingine inafanya ukuwe na risk ya kupata TB ni kukaa kwenye mazingira yenye ko crowded. Na in Mwimuto we have a slum. So those are the people who are at risk. But I'm not saying the only people who are at risk of TB are the people living in the slums. Ama the people who are at risk of TB ni wale wako na umaskini. TB ni ugonjwa ya kila. Nimesema kila mtu hapa ako na bacteria. Inangojea immunity yako iende. So imaanishi wewe lazima ukuwe maskini ndio ukuwe na ile ugonjwa ya TB. Kwa sababu ile ndio changamoto moja tunapata. Naambia mtu mwenye anajisikia yeye ako class nyingine ako na TB ananiambia mimi siwezi kuwa na TB. Hii ndio na TB. Todo associate TB na umaskini. Sio lazima ukuwe maskini ndio upate TB. Kitu kingine inaeka risk ni kuwa nimepata TB leo, nimekunywa dawa zangu nimepona. Chance yangu ya kupata TB tena iko juu zaidi kuliko mtu mwenye hajai kuwa na TB. Kwa sababu mtu kuna wenye ananiulizanga nimekunywa dawa nimepona naweza pata TB tena? Nikamwambia hata kesho utapata tena. Kwa sababu your lung is already weakened. So the more you get TB, the more your chances of getting another bout. And ndio tuna encourage ukipatikana na TB, kunywa dawa zako. But in the process of wewe kunywa dawa zako, tafuta marafiki wako, familia zako, wapeleke hospitali. Getha maroro kana no makona dalili cia TB mathondekwo. Oko matire na dalili cia TB na mesawa makaheo dawa ya kugiririria. To no urore ni ngunywa dawa hone. No korwo mami wanyu na TB na ndathondeketwo, ukulikia dawa ciaku wega, mucoka no nake athia gucokeria TB ringi. Ni sawa kuko niko try encourage our men, tulete marafiki wenu. Ukipatikana na TB au ukijua mtu ako na TB, let's bring even the friends, marafiki, familia wote wakuje wapimwe ndio tuhakikishe wewe kama unfresha mimi sitakuwa na risk ya kupata TB tena kutokana na marafiki wale niko nao kwa sasa. Ni sawa? Alafu tusiwatenge. I was telling the group, the previous group, sometimes we get watu wenye wako na hizi bacteria za TB wamepatikana. Hiyo ndio siku naamua wewe hama. Ama wewe kama alikuwa mfanyikazi wako unamfukuza. Ile risk part ilikuwa ni pale hauko unajua. Todo danarwa muthi arwarire tene no uria taramenyekete. Kuko kone mundu ara kugwatagia na kugwatetio already. Kuko kumufuta wira ndiramanija ati ndugukorwo kia TB. Rimwe tutaga andu manywe dawa cia TB ya cia kugiririria. No hindira mundu uria arari na TB nyumba icio akua makauga tutikunywa ringi. Due to them ule mtu venye ako na TB ndio kana risk. Pale mliambukizwa ni pale hamkuwa mnajua. Sasa that's why we insist. Kunyweni dawa, itikieni, support hawa watu. Kama ni mfanyi wako wa kazi wa nyumba, support that person. Kwa sababu you encourage them wakule. Ukimfuta kazi, inamaanisha kule ataanza kukula vizuri. Hana pesa, umemfuta kazi. So you are doing a disservice to this person. You are not acting like Jesus. Because Jesus angefukuza wale watu walienda kuseek treatment, kuseek healing from them. Okay? So tutajikinga vipi? Tutahakikisha wale wanakohoa, alia marakorora kati ya itu. Either we, kana mundu ikaraga nake, kana murataguo, ni ukumunyita guoko mutware thibitari, ahote gukorwo agithimwo. Getha kone TB kamenyekana tene, atana kugwatia, kana utana gwatia mundu ucio ungi,
no hote gukorwo na lungs ciaku cirĩ o intact citanatuĩka destroyed to an extent that nĩ ũgũtũra na thĩna wa gĩthũri the rest of your life. Kĩndũ kĩngĩ nĩ kwanjia ndawa tene. Watuĩka wĩna TB ũmũthĩ tĩkĩra kwambia ndawa, ndũkanjianga nataka ku seek second opinion. Tunapatanga TB pale Wangige, mtu anatuambia wacha niende nikaone my doctor Aga Khan. Anatoka hapo anaona my doctor amemwambia the same, anasema wacha niende kuona daktari. Before huyo mtu aitikie kuanza dawa amemaliza karibu wiki zingine 2. The more una overstay, the more lungs zako zinakuwa damaged. So utapatikana at the end of the day utaambiwa ni TB, but usha waste 3 or 4 weeks of your time. So ukipatikana nao itikia kunywa dawa. Let's stop the denial. Kwa sababu hiyo ndio inachukula. Umekataa. Mimi siwezi kuwa na TB. Mimi siwezi kuwa na TB kwa sababu kwa familia yetu sijaisikia mtu akona tuberculosis. TB si ugonjwa ya familia. Kitu kingine ukianzishwa madawa itikia kumalizia. Hata ukipona aje, hata ukisikia sawa, kwa sababu within 2 months of TB treatment, watu wanakuanga wamerudisha nguvu, wameweza kurudi kazi na everything they are able to do. Haimaanishi umepona. Ile bakteria imejificha, ile bakteria imelala. Ukiacha dawa kidogo inaamka, inaanza kumultiply upya. Itakurudisha pale halia wabetie dawa. Sawa. Kuko tutikire na tu encourage ara maranywa dawa hakuhe na ithu metikire kunywa dawa kwagiriire. Undu ungi ni kuhakikisha ventilation, kuhingura dirisha hundu guothe, matatu-ini, kanitha-ini, mucii wokira, the first thing open the window. The other thing ni kukula lishe bora. Balance, we don't call it balanced diet, but hakikisha all the nutrients that are supposed to take ziko pale kwa chakula yako. Ndio tuhakikishe kinga yako ya mwili inabaki ikiwa sawa. Nigetha tutigatuke hado nitugutuika na low immunity na tugie tuhote tukinyitwo ni TB. Kindu kingi ni ku manage chronic disease. Kwa nyua dawa cia sukari, nyua uria kwagiriire. Nigetha sukari wako ikara we maintained well, nigetha ndugatuike ni kulwa immunity yaku. No ndungi ni kunyua kwa ni na HIV, nyua ARV cia kule kwagiriire. Nigetha kinga yaku ya mwiri koro isawa. Nikoko ni cancer, rumirira ndagitari uria rakwira. Ndio to maintain your immunity ikiwa as strong as possible. BCG vaccination, watoto wakizaliwa kemathi mathecwo janjo ciothe to ya TB, tondu ya TB ni wekoragwo among the first, no hena ingi nginya mweri 14 na mwana ucio kunu kwa kiheo janjo. Kesiana ciitikire gutwarwo thibitari ciheo janjo, ndio tuhakikishe hawatakuwa wagonjwa, at least ile magonjwa tunaweza zuilia. Undu ungi ni kuhakikisha contacts aria maikaraga nao ni mathimwo na mathondekwo kana magiriririo. No ndungi kunywa dawa cia kugiriria, tondu thaa ici kwina dawa ciraheanwo cia kugiriria TB, kuraga bacteria iria lungs ciaku before ituike murimu. Sawa, ikoragwo nigetha ndukanagie TB later, tondu wa TB wagwatitio miaka 10 mithiru. Sawa. So itikieni na tuweze kuishi vizuri. Myths ni maundu maria tutikitie matako mama. Undu wa mbere ni ati TB ni korogwo. Na ucio ni undu umwe utumaga andu matiketikire kunyua dawa. Tondu etikia ni muroge, warogwo ni urogekaga. Unaweza undo unless wende kwa mchawi mwingine, si ndio? So mundu etikia uguo onongeria kumuhe dawa nyuaga tondu etikitie ni muroge kana ni arumirwo ni cucu wao. Ni kasi. Sawa, ucio ni undu ungi tukorwo twitikitie na ni maheni, tondu TB tuwa ni murimu wa kugwatanio na uragwatanio through the air. Undu ungi ni TB ni gwatanagio na ikombe, ni maheni. Ndungiria TB, juga ndungiria bacteria ya TB ugie TB. The only way utapata TB ni kuipumua ingie kwa lungs zako, then ipite kwa other organs. Kitu kingine, once you feel better, you can stop taking the treatment. Waigua wega, wanywa dawa wega mieri 2 waigua wahona no utige. Tondu tutikitie dawa tunywa thikũ 5 tiguo. Antibiotic nyingi tuheanaga thikũ 5. Koguo wanywa mieri 2 ndwahona. Bacteria nduga ni gukoma ikoragwo ikomete. Koguo hindi ya realize gutire dawa iraingira mwiri ringi, ni gukira yukiraga ikanjia ku multiply afresh. So itikia kufuatilia vile daktari amekwambia ukunywe dawa mpaka miezi 6 ishe. And then the other myth is TB ni ya wale watu maskini. Mimi ni mdosi, siwezi pata TB. That is a lie. Everybody can get TB. And then TB is it's a disease of the HIV positive. So if I'm HIV negative, mimi siwezi pata TB. Itakire na mukigo. It is a lie. You can get TB. I said everybody here is infected. Then the other thing is TB is a death sentence. Edanywa dalora TB
ni ngwira ndagitari wakwa nyandikire wiru tondu ni gukua ndirakua gutiri kundu rathie unginywa dola kwagirire utaishi na utaishi vizuri. Ni sawa sawa. Then kitu kingine ya mwisho ni it runs in family. That's why unaambia mtu uko na TB anakuambia hey, hiyo na soso itu itaike gwera na TB. Ni kuma jiaro na jiaro gutire mundu itu wa family itu anagia TB. It is a lie kwa sababu it is not a genetic disease. Ti murimu ukoragwo jinsi citu. Ni murimu wa kugwatanio urani ndio ko hini hell rera rina TB. Na ndigwice hena mundu thuraga ha ndekuhuhio muthi. Itho ni ukirio muthi urathomithio horo wa TB muthi ndingihuhia. Ndehuhia tauma kanitha. Sidhani kuna mtu ako hivyo. Sisi wote lazima tupumue na for as long as you are breathing, riski yako ya kupata TB iko. Sawa. Nikimalizia tukumbuke zile ni vitu nataka mtukumbuke zaidi. Any cough. Sijasema yako. Any cough. Wacha ipelekwe hospitali, ipimwe, ihakikishwe sio TB. Cause makosa tunafanyanga ukisikia daktari amekwambia wacha tutupime TB, una judge already niko na TB. So that is why unakataa. Ketwete kire guthimwo. Twara okorwo ni urakorwo na roko nduri thibitari na igwo ni urakorora thie thibitari ra gwi nawe mere atiri ndenda guthimirwo TB. Tondu tuthimaga nigetha tuone wina TB. Fatwa itu koragwo uhakikisha nduri. Aria tukoragwo riu tukinyita mena TB nio makoragwo the group that is now the risk. No tugithima TB intention itu ndikoragwo ya kuona wina TB. Intention itu ndikoragwo ya kuhakikisha nduri. Ni sawa sawa. Ko hindi cia tuka guthima na in the community tugeciria mareka menda gutuka gutuigirira twina TB. The intention is to make sure that you are free of TB. Then odoge ne ati TB ni hotagwa, it's preventable. Ni murimu tungihota gwikinga naguo. Tutoginya mundu aginye TB. Ungihota gwika maundu maria mothe wagondu gwika, toginya onyitwo ni TB. TB ni thondekagwo na TB ni honagwo. Odoge TB ti witchcraft na TB ti curse. TB ni murimu wa bacteria. Ni sawa sawa. And then tukumbuke kufungua madirisha. Na nimesema kwa kanisa, kwa matatu, tunajua tunatoka hapa tuende nyumbani na matatu, hakikisha umefungua dirisha. Ndogorora ndareba muge uyu na TB no ndari. Tiguo? Kana makaga. Ndogwetha kuga ndari na TB na ndui na makaga na ndereba ingi muno mena TB. Ketutika assume higura dirisha yo, to no kontiwe gwe save. No kwena kana ke hala kenda immunity ithi. Umesaidia ule mtoto kutopata TB kutoka kwa yule mtu aliona TB. Odoge ni treatment ya TB kuma haria wathimwo no thondekwo no hone ikoragwo ari free. It is free and free. Gutire kindu mundu akoragwo ari nonga gukorirwo na kwina mathina mangi winamo. But for as long as ni TB unatibiwa, hakuna malipo mtu analipa. It is free and free of charge. Whether governor anaitisha pesa ama hakuna, TB treatment is free and free. Ni sawa. So usienda hospitali wakwambie unless you are going to the high end hospital. Ukienda Gakanu utalipa pesa kidogo ya consultation. Si ati wanacharge ile dawa na kupea, wanacharge services zao. But ukikuja pale Wangige, it is free. Any hospital around you that is offering the services, it is free. And then together we can end TB. Let's talk about TB. Because why we are dying of TB is because hatuongei. COVID ilikuja mwaka mmoja kila mtu akajua, si ndio? By the time turanikia meri thatu ya COVID gutiri ginya mwana wa miaka 3 ari oeti COVID nikitwo. Todo wesitega ni ndu wake. Todo yanyitaga andu aria atongu. Andu aria maturaveraga na ni mahotire ku shouting loud. Ni mahotire kugeriria. Sawa? Na nikio kila mundu amenyire na andu makihota kwikinga. No TB iranyitao. Meini ranyita andu aria methi. Na ni maraigua guoya. Todo hinda ndaroga madauga ndina TB aha. Oko ndirari mwandike wira ngafutwo. Niguka gukwira inginyitana TB mothe niguka gukwira we my employer. Nigetha ofute, wacha nikae nayo. Wewe pata, ukipata tutatibiwa pamoja. Sasa so let's talk about it. Let's shout about it. Because that is the only way watu wote watajua ile ujumbe ya TB. The right one, because the other problem is we speak, but sometimes we speak turaria maundu maria matari mama. Ukaja kuhujia TB, ukinyitwa ni TB no ginya korwo na HIV. Macio ni maheni. Ketwire andu hore wama na tuweze kuwa elimisha vile inafaa. Kila mtu akijua inamaanisha ona cocori amukuru we mucenje gukorwa ne gorwa kimenya no kodi na TB kethi thibitari kana karia kanini muno kanthomithio kamenya
kaje ukorora katana toro thitani mami wao kemwiraga ati ngwenda guthimwo tuberculosis. But tusipoongea about it, watu wetu wataendelea kukufa na watakufa kwa sababu ya kuaga kumenya. Sasa and then the very last thing ni support the TB patient. Ketuma nyite guoko. Tuma encourage na twage kumamena. Tumende tondu ni mundu tori ungi no ria we na disability atene ni arwara. No ranyiririo kumusupport miri 3 anywe dawa ciake arikie mucokano na mukorona the relationship that you had before. But ukimtenga ajichukia acha kukunywa dawa, you be our next patient. Na hatutaki hivyo. Na ndio tuweze kumaliza TB kwa sababu kama Kenya we are hoping to end TB by 2035. That is 10 years to come. Maybe 9 because 2025 imeisha, si ndio? But if you and me hatutashikana mikono tuweze kuelimisha TB katika nchi yetu na katika mwemuto, tuguturatale rugano, tugutuatuheanaga rugano, nitukaninda TB twakinya 2035 tuge ikathira 2050. Tuga 25 tuge 2300 ama whatever. Sawa. So wacha tushikane mkono, tuongee about it, tuambie kila mtu, tupeleke wale wagonjwa kati yetu kwa hospitali wapitibiwe na ndio tuhakikishe TB ni rakorwo igithira itũra-inĩ ritũ. Na nĩ thengio mũno. Kuru yarika na irema cianeneha ndeithia Ngai wakwa niĩ ndikanorerekwo njeruhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ tuma. Nĩ thengio mũno Ann Freshia. Nĩ twathoma kuhopu nĩ twathoma. Ann Freshia niwe coordinator TB activities in Kabete sub-county. Na kwoguo ngĩenda kũmuona no mũkore harĩa Wangige, no thutha wa kanitha nĩ tũgũthondeka metha haha nja in case wĩna kĩũria ũngĩigua hinyĩrĩirwo mũno ũrenda kũmũria no ũmũrie na nĩ ekũhota gũgũcokeria na njĩra ĩrĩa ũkũhota kũnyita wega makĩria. Ngai witũ akũrathime Ann Freshia. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩega tũrũgame kwaya matũhe rwĩmbo nĩgetha tũrehe mĩhothi itũ ya kwĩyendera. Rwĩmbo 198 twakũgatha Ngai. Twakugatha Ngai tondũ wa tha ciaku na thakame ya Jesũ mũkũri witũ. Haleluya twakũgatha, haleluya amen, haleluya twakũhoya tũrathime rĩ. Tũrathime rĩ, ũtũiyũrie ngoro
mbere yaku Ngai witu tugigucokeria ngatho ni undu wa wihokeku waku iguru ria muturire witu o toria tukuhoire tukiambiriria hakika ni tuona guoko gwaku ni twakuona ugitwika maundu maingi kahinda gaka Jehova ni kuhoya ni undu wa iheo ici ciarutwo ni andu aku iheo cia kwiyendera Jehova ni tungicirathimithia o kuria guothe cirathi kuruta wira huduma-ini ino yaku Jehova reke tukuone maundu-ini mothe aria othe moya kanya kau ga kuruta Jehova thie na mbere na kumarathima na kwaramia mihaka yao na twahoya uguo ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai nĩ watũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Amen. Mwathani agocwo nĩ twakinya muthia wa gĩthomo kĩa ũmũthĩ niĩ ngũtongoragia rĩtwa nĩ Ann Wanjirũ wa Kinyanjui na makĩria moguo Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa nĩ twarathimwo na ndĩrehoka ona inyuĩ nĩ mwarathimwo ngĩrathimwo na koguo ndahoya tũkiumagara tũtuĩke a kũheo kiume kega kiume kĩrĩ na kĩrathimo. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Amen. Kwaya nĩ megũtũhe rwĩmbo rwa kũrĩkia. Rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ twarana na mwathi Jesũ mogwati-inĩ maingĩ ndũngĩthiĩ wĩ wiki twarana na mwathi Jesũ twarana nake twarana nake twarana na mwathi Jesũ wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya twarana na mwathi Jesũ rũgendo rwa gũthiĩ igũrũ nĩ rũraihu twarana na mwathi Jesũ nĩtũkahurũka twarĩkia rũgendo twarana na mwathi Jesũ twarana nake twarana nake twarana na mwathi Jesũ wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya twarana na mwathi Jesũ nĩtũthondekeirwo cikaro igũrũ twarana na mwathi Jesũ twakinya igũrũ nĩtũkona mwathani twarana na mwathi Jesũ twarana nake twarana nake twarana na mwathi Jesũ wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya twarana na mwathi Jesũ twatiga hanini twambate igũrũ twarana na mwathi Jesũ nĩguo